Aici a mahiũ na arĩithi kũingĩrĩra mĩgũnda ya andũ makoretwo makirehe wanangi munene ona ikuũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri ũcũngĩrĩirie ateti kuma kaunti cia Laikipia, Samburu na Baringo kunanĩra Njung'wa kumatha kĩhonia mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Nyahururu. Tunalenga zote kwa pamoja jinsi ya kuhakikisha hali ya usalama inaimarika katika Laikipia, kuhakikisha ama kuangalia kwamba watu wote, sio Laikipia peke yake, Laikipia, Baringo na Samburu, kwamba maisha ya watu tunainua kwa njia safi. When we have good political goodwill, we can talk to each other, we can dialogue, we will definitely get some results. Na turaria tukauga issues ya security. Ni murugamiriri wa Githega ward, ni ndikuga undu utari uri andu akwa marenda. Turenda gukorwo na mburi citu na ikarara kuria tuigite. Turenda na ng'ombe na ikarara kuria tuigite. Na tutikwenda kuigua mundu uroka, na tutikwenda kwaririria Pokot, na tutikwenda kwaririria Samburu kana Turkana kana Gikuyu. Tukwenda kwaririria thayo witu. Atongoria aya makĩiguanĩra atĩ nĩ megũthiĩ kwaranĩria na aikari ao nĩguo gũthingatithia thayũ, gũkũ amwe makĩnyitĩrĩra atĩ birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũrutũrũra aici ndĩkarũgamio, no angĩ makĩregana nayo. Operation ĩngĩrũgama no to demonstrate day and night. Tutingĩtĩkĩra ĩrũgame. Mũndũ nĩ aikare gwake. Ona ka wĩna ng'ombe 10,000 na wĩna eka 3, it is up to you. Fence them somewhere. Nĩ cikare kũu. No na ithuĩ iria citu ni twina cio ri mundu etikire turi arimi na mbembe icio tulimaga na ngano icio tulimaga iyo nio ng'ombe yitu. Hiyo maneno ya wizi, maneno ya kuingilia machamba za watu ikome, kwa sababu kila mtu ako na haki yake katika area hii. Tukiwa tunaendelea na mkutano kesho kule na nikutane na Kifaro, sasa sitanichapa na mimi nafanya amani. Kindly allow us this 1 week grace period so that we bring sense and order down there. Ningĩ nĩ maiguithanĩirie kũgathĩka mĩtaratara ya kũrũa na ng'aragu ĩrĩa ĩratuĩka ĩracangira hanene harĩ arĩithi kũingĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ. Ũyũ uma mũcemanio wa mbere gũkũ ũngĩ ũkĩbangĩrwo tarĩki 8 mweri ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.